Kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, namba ya andũ arĩa makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kũringana na rũhonge rwa NTSA ĩrũgamĩire 2,318. Arĩa maragerera mĩkĩra-inĩ ya barabara marĩ 824, atwarithia a nduthi 605, arĩa makuagwo na nduthi marĩ 213, atwarithia a mĩithikiri 48, athii a ngari 205, matereba 425. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki na ũgitĩri barabara-inĩ Duncan Kibogon, rũhonge rũrũ nĩ rũrutĩire mũkana matereba a ngari cia ũkuui hamwe na iria ikoragwo na ũritũ mũkĩrũku. Matereba rĩu marĩgeragio o hĩndĩ ya kwerũhia marũa mao ma ũtwarithia wa ngari, na oho matereba aya nĩ marĩbataraga ithimi cia thibitarĩ nĩguo gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũrutĩrwo marũa maya. We've noted that with the new roads being constructed, new road signs being put on our roads, then people are not aware of some of this. And that's why before you get your license, or rather renewal of your license as a PSV driver or heavy goods driver, then you are required to undergo a retest. It is not intended to be punitive. It's intended to ensure that drivers are have the capacity, have the expertise, have the skill and knowledge to be on the road and to drive Kenyans and indeed road users safely. NTSA ĩkoretwo ĩkĩgeria atwarithia a ngari cia ũkuui wa mũingĩ arĩa marenda kwerũhĩrio marũa mao, na irauga aingĩ nĩ makoretwo makĩgwa kĩgeranio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ĩkĩrĩre na kinyi mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.